Ũhagũku wa ũgitĩri wanakorwo ũrĩ thĩna mũnene Laikipia, aikari gũkũ makĩagagio nĩ mĩitũ mahinda kwa mahinda, kwanagĩa hathara nene ya andũ kũiywo mahiũ mao, angĩ makoragwo nĩ mĩitũ na arĩa angĩ magatigĩrwo nguraro cia gũtũra. Nĩ tondũ andũ aya maratũkora na bunduki maroka kũiya mũthenya, ũtukũ makaga kũiya ũtukũ, rĩu ningĩ magoka mũthenya rĩrĩa twĩ cuguri-inĩ citũ, magoka magatũkua indo citũ ciothe. Ta rĩu ng'ombe cia baba witũ ũcio irakuirwo, ciake nĩ hakuhĩ ng'ombe 32 iria itacokete. Mali yenye nilikuwa naye imeharibiwa yote mpaka kutoka Jumamosi mpaka wa leo, na hata sasa dakika hii siwezi kanyanga hiyo shamba juu sasa iko na watu, iko na wakora iko na majambazi. Sasa mimi nimeondokea, sasa mimi niko na shida, ninazurura surura, sina kitu ya kukula. Hata saa hizi niko muombaji ya chakula. Atongoria a Laikipia manakaĩra thirikari nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. Wakora ambao walikuwa wamejihami na mabunduki walikuja kujaribu kuiba ng'ombe hapa katikati ya mpaka wetu ya area hii ya Kongoni na Laikipia Conservancy. No nginya twarie matũrani atĩrĩrĩ, tondũ kwĩna curfew rĩ, na tondũ kwĩna operation rĩ, ka operation ĩno ĩrekwo matu-inĩ, tondũ angĩkorwo kwĩna operation rĩ, mbũri ndĩraigua nĩ ithiĩte rĩu nĩ irorete Ngereca, ona nĩ ciumĩte Laikipia irorete Baringo, na tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrekwo operation. Senator John Kinyua anakorwo agĩthingata thirikari kuongerera maabitha a NPR nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria. Tungetaka serikali wapatie vijana wetu wa hapa wa NPR kitu ambayo inaitwa drone, ndio waweze kuwa wanaweza kuangalia huko na waweze kuona pamoja na binoculars ambazo zitaona mchana na zione usiku, kwa sababu hiyo ndiyo itakuwa vitu ambavyo zitasaidia katika kazi yao. Thutha wa makaya maya, thirikari nĩ yatũmire makĩria ma maabitha 300 a NPR gũkũ Laikipia. Ũgitĩri nĩ ũcokereirie kũndũ kũingĩ, arĩa mathamĩte kwao magacoka mĩciĩ, na rĩu icigo nyingĩ cia kaunti ĩno irĩ na thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu.